Gwakinya nĩ hĩndĩ ya mathiko, kĩeha nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩingĩ kũrĩ andũ a nyũmba, bamĩrĩ hamwe na arata. No mũgarũ na ũguo, ngemi, gũtinia keki na gũkũngũĩra nĩcio ciĩyumĩrĩtie mwena wa Runyenjes, kaunti-inĩ ya Embu, mathiko-inĩ ma mũtigairĩ Savera Ndereru, ũrĩa ũrahurũkire na mĩaka 136. Ũndũire-inĩ, ngemi ciũĩkaine mahinda-inĩ marĩa mwana aciarwo, keki nayo mambũra-inĩ ma ũhiki, kuona mathiko-inĩ maya keki ĩratinĩrio na kũheo athuri na atumia arĩa akũrũ, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie kanini na kanene gatagatĩ-inĩ ka akũrũ na ethĩ, gũkũ makiuga Ndereru abatiĩ kũingĩra ibuku-inĩ rĩa kĩririkano Guinness Book of Record, kuona araikaranĩtie wega na andũ. Savera Ndereru ũrĩa ararĩ na mĩaka 136, ũndũ ũrĩa guo waiga history especially thĩinĩ wa Runyenjes constituency, gũtĩna mũngĩ wĩngĩ ũrana mĩaka teyo, nũndũ ũrĩa wĩrĩgĩte arĩa mathikĩtwo thutha ũrĩa wĩ mũkũrũ ena mĩaka 126, na nĩ twatiga engĩ nũndũ ana itũra rĩrĩ twĩ warathime rĩngĩ mbando twĩna ongĩ matanyivĩrĩtie 6 arĩa mena mĩaka kuma 100 kwambatĩrĩra. MCA wa wadi ĩno Patrick Mukavi ongereire kuga thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra kinyi ũthuthuria wa maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ matarĩ ma kawaida, gũkũ mũingĩ naguo ũkiuga thirikari nĩ ĩtiganĩirie akũrũ ona thengia wa kwendekithia maheagwo ciringi 2,000 o mweri, amwe ao matikinyagĩrwo. Andũ aya akũrũ maithĩ no mwe mĩaka 70 and above mabeca 3,000 wa mweri nĩ thirikari bici ira nyingĩ andũ arĩa akũrũ kabisa itimakinyagĩra, na akorwo na makinyagĩrwo mbia icio makinyagĩrwa injerere mĩeri 3 mĩhĩtũku, na andũ aya nĩ andũ akũrũ matina binya korwo nĩko thirikari ĩngĩbota kũmaretagĩra mbia icio wa mweri ĩkorwo wĩ ũndũ mwega. Number 2, mbeca icio igĩragwo bandũ baraca mũno, amwe makathiĩ Embu, amwe makathiĩ Kathanjurĩ, na nĩ andũ akũrũ, amwe nĩ arwaru, korwo nĩko mangĩreta maũndũ services icio macinani, ndeto icio no matetheke better. Na tũngĩũria thirikari ĩtuĩkage wa kũmasapota, nũndũ ongĩ especially arĩa makũra nĩ matuĩkaga ha gũtiganĩrua nĩ thirikari, tũngĩũria mabeca ya support magatuĩka agwĩkinya. Ũndũ wĩngĩ ũrĩa wa kũmakania mũngĩ ũyũ na ĩna mĩaka 136 ndararĩca mbeca cia ũkũrũ. Gũikara mĩaka 100 nĩ kĩrathimo. Ĩno nĩ mĩario ya Reverend Gitonga, ũrĩa ugĩte kanitha na andũ a itũra nĩ mekũnyitana mweri-inĩ wa 2 nĩguo gũteithia akũrũ itũra-inĩ rĩrĩ ĩta njĩra ya kũmonia wendo. Na tũraina igongona rĩa kũbana na nĩ tũreciria Ngai atũtethetie next month February nĩ tũgoka gũcremax gũcelebrate acũcũ arĩa matigara tũkĩmaretagĩra itheo tũgĩtinagia Ngai bamwe. Rĩu thirikari nĩ ĩgerie ĩtũbecage tũbia wa mweri nĩguo tũbotage kũgũra na gacukari na gwĩteithia na kũgũra tũboco twa kũrĩa. Nũndũ nĩ tuonaga thĩna mũno nũndũ twĩ akũrũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waithaka.